mwathani. Nini ndaira maitho kana? Woi. Ngai baba. Makothe. Niki. Aga kuinuka umuthe ndakainuka ri. Nienuka gwaku. Ndakwira atiriri mundu muko ucio aga gutheca kuinuka kwao ri. Huyu anaenda kwao. Ataenda wapi tena? Hena handu haragutura. Niki kiuru. Nikukurira mam, niki. Niki kiuru. Horera dadi thimu. Mam reke horera dadi oke. Ndakora mubi ndokagwetere dadi wanyu rĩngĩ ona hanini. Ndokagwetere baba wanyu ona hanini. Niki, to niki dadi eka mam. Niki, tiga kurira njire niki dadi eka imuti atigana nake wega haha. Tiga kurira mam, niki. Ni maundu marĩkũ mandĩragerera mwathani? To niki mam, njira tiga kurira. Mubi. Ui, ta wĩonere, ta thi WhatsApp. Mbica ici ndirona haha itumitwa ngano. Tiga. Ui, Ngai. Ui, Ngai baba. Uyu iti dadi na mam. Marĩkũ? Ui. Tiga kurira mam. Tiga kurira. Mubi, nĩ ithe ndanjĩra thiĩ kuona kazini yake. Ndanjĩra thiĩ kuona kazini yake. Rĩu nĩkĩ mareka na Kagure? Ndanjĩra nĩ matiganie na mamu wanyu. Nima no tiga kurira mam, tiga kurira. Ui, reke ngwĩre. Ui, Ngai baba. Reke njoke gwitũ Kĩambu. Nĩ maũndũ ma Embu na Kagure na manginya mũico. Reke thiĩ tu. Mam ndũgũthiĩ kũndũ tiga kuga. Reke thiĩ tu. Reke thiĩ tu. Mam. Riu tugwika atiriri. Ndu no gigweterire kirimu. Sawa. Nigetha gitigeciria ati unyuguguceta ugicetaga ri. Riu tiga ni kurire ri. Wehe ukujio haha witengerithitie. Etamuona kumuona. Tondu hena iburi ri. Tengera. Nikasime mo. Ukore gari ri. Hello, mam. Hello. Niki riu kiratuma wende guthukiria dadi mucie. Kuhana ta mubi. Nenda tuire kwi cio ranjira. Niki giatuma umutumire mbica icio ndina ma wa mutumira watumira mama Debs mbica icio nigetha wina intention ya kumahitithania mena dadi. Riu acio ni orarwira. Acha mam. Ni ona ngwiciragia dadi niwe wina mahitia. No riu ni ndona dadi gutire mahitie namo. Niki giatuma wiki uguo mam. We tiwe wathuria guikara kuu. Ni maheni. Ithe tiwe waugire ndigagubuate ukiuga ndigwo ati tondu ndatuirwo mamu wa dadi. Ndakwe atire mubi. Icho ndo tawikaira cicio ni cia kuri kwera tukutuku. Nwanyita. Mam tiga gukorwo hana uguo. Ndikwenda rimu. Hello, mam. Hello. Anekera nginya thimu. Niki kiuru na mutumia uyu ma. Akiremwo ni guikarania na dadi. Riu mutumia uria dadi ararehire riu arenda mahitanie. Tungimuika atia ma. Huku ni kwa Kagure. Okay. Huku nyina ikuo. Kini wananyina te kwa kora the best. Kimetuthi. We unyamaze niongee. No igwe? Yeah. Okay. Tuko kuri ndo ataramanya she knows ni twatiganire. Nendie ngo introduce. Alafu tumwire mambo ya mwari. Sawa. Tuthi. Okay. Ngai. Kare itho wa irimo.
Mamu nitoka. Kuhana atia? Nĩ kwega mũno mamu. Ĩĩ. Nĩ tweciria tũke tũgũcerere vanini. Nĩrona tũbahatikwa twĩrĩgĩte gũkũ. Mweka wega. Na mĩaka ti mĩnini. Iwe nĩ kavinda kuma rĩrĩa narĩ gũkũ Muico. Ihinda rĩu nĩ inene. Kuma rĩrĩa wĩrĩgĩte gũkũ. Nĩ kavinda nĩ ta mĩaka ĩrĩ ũguo. Nĩ ĩrĩ nĩ mĩthiru. Rĩu otherwise kana bangĩte tũke tũkone vanini. Rĩu ũyũ etagwa Diana. Kuma twatigana nyina Irimũ rĩu ũyũ nĩke watuĩkire mũtumia wakwa ingĩ. Tũramenya no nginya maica mangĩathiire na mbere. Otherwise rĩu Diana mũtumia wakwa. No guo. No wega angĩkorwo nĩwe wagĩciririe ũgĩikare nake rĩ. No wega. Maũndũ icio tũkoragwo mamu ningĩ nĩ ũramenya tu maũndũ ũrĩa mathiire nĩ ũramenya nyina wa Irimũ ũrĩa njukumire agĩtia nginya tũtigane. Otherwise ingĩ tondũ arĩ wendi wake ndwĩtĩkwa tũngĩcukumĩrĩria mũndũ mũno. No ũrĩa angĩendire. Otherwise rĩu nĩguo kũbana. Ithe we tiwe waingatire nyina wa Irimũ. Gĩti wareheire nyina wa Irimũ thĩna. Ai mamu hapana. Nĩgetha ũrehe ũyũ. Hapana mamu ndũrarikana nĩ nyina wa Irimũ wetirie divorce nginyagia nthumbũra tutwaranĩte gũtwarana pole mamu. Tutwaranĩte. Na kahoma kanini no nĩ gagwĩthira. Rĩu rĩ nyina wa Irimũ rĩ. Ndarĩ na mahĩtia we nĩwe warĩ na mahĩtia. We nĩ wamũreheire thĩna. Nginya ũgĩkinya kũmũhũra. Wamũhũraga ta cia haleluya kana ta mboco. Ndũrĩ handũ wendaga kũmũigua kĩaria. Mamu please ndingĩenda twarĩria ndeto icio lakini ũrarikana nyina wa Irimũ ũrĩa ambũraga na mĩtĩrĩ wana mũthenya wa mũico aningĩte nginya na mathiga kĩnthũkia gũkũ akiugaga mbune niĩ nĩramũbũra. Otherwise tiga tũtigana ndeto icio otherwise nĩkwa tũkwendaga kwaria na mamu panini. Rĩu nĩkwa tũkwendaga gũkorwo na kidogo kwĩna kaũndũ twĩnako. Niĩ reke ngwĩre Ithe wa Irimũ. Mbere ndagũtuaga ta mwana wakwa. Ũka gũkũ. No rĩu kuma rĩrĩa mwatigania na nyina wa Irimũ. Ũkĩingata nyina wa Irimũ no ndarĩkanirie nawe. Niĩ ũtio tũtũngĩarĩria nawe. Na kwaria gwakwa nawe no ũkorirwo nĩ nyina wa Irimũ mwĩnake. Tiga ũyũ. Itoni na kwarĩ kũruta. No nĩ watũmire nyina wa Irimũ athi. Rĩu ndio tũtingĩarĩria nawe. Mamu please tu nĩ gũkũria na gĩtĩo no mende twarie nawe vanini tu. Twĩkare nde vanini tu kuna kitu tu. Niĩ ndauga gũtirĩ hĩndĩ tũngĩikara thĩ nawe. Tondũ niĩ ona ngoro yakwa ndĩrĩ hĩndĩ igua gĩkenete. Ona uti gũkena ngenete. Ti gũkena ngenete Ithe wa Irimũ. To nĩ nduragwo nĩ ũndũ wa mwana ũcio wako. To wamũnyaririre, wamũgire na wamũherithagia kũmũherithia. Ndonaga tarĩ mwana mũciare nĩ mũtimia. Kũmunyaria na kũmũhũra. Ũrauga nĩ akũhũra kũrĩ handũ ya kũhũraga. Gĩtu wamũhũraga. Mamu. Kũmũima thayũ. No kĩmũingata. Thiĩ handũ tũngĩarĩrĩria nawe.